Nĩ ndeto ĩtigĩte aikari a itũra rĩa Kagio Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kĩeha thutha wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 26 kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita thutha wa nyina kũrega kũmũhe mbeca iria arendaga kagũre bangi. Munene wa borithi mwena wa Mwea ya irathĩro Wilson Koskei nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga nyina wa mwanake ũyũ Teresia Wanjiru Kimani nĩwe ũrahũrire riboti akiuga maragĩire na ngarari nake thutha wa kũrega kũmũhe mbeca iria aramwĩtagia kagũre bangi. Aliomba mama yake pesa aende kanunue msikoto ya bangi na mama alikataa kumpatia. So katika hiyo hali alikuwa ameonekana akiwa mdhaifu sana na ulevi ilikuwa ndani yake. So katika hiyo hasira alienda kwa nyumba yake ambaye amekodesha akalala. Asubuhi leo wasasi walikuwa nafikiria labda ameenda tu kulala. Kumbe jamaa alichukua kamba na akachenyonga. So mama yake kwenda kuangalia through the window kwa dirisha chumba lake, basi akapata jamaa amejitia kitanzi. Thutha wa maabitha borithi gwĩkinya mũciĩ-inĩ kwao marakorire mwĩrĩ wake ũcunjurĩte nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa maikaraga ya gũkombora. Mũno gũkũ tũreita nĩ ũndũ wa mĩcere ĩno tũrarĩma gũkũ tondũ niĩ taniĩ ndĩ mũthuri ndũraga maĩka, mũtumia ndĩmũtigĩte he mũgũnda. Wona ndarĩtua gũthiĩ maĩka ndaumirie mũcere wakwa taumirie twĩ nake nĩ witũ nake. Rĩu handũ hareke na niĩ ndĩkĩhure maithori na gakũnia kamwe ndathiĩ kwendia nĩ thĩna. Na niĩ harĩa ndanyitĩra gakũnia kau ndathiĩ ndendia. Ndathiĩ ndanyua handũ hatugianĩre ũyũ ũngĩ. Ngona niĩ thiĩ ngunde cuba ciakwa igĩrĩ harĩa ithatũ kanyua kamũkanda kamũtigĩra maũndũ make nake akeyũrũria. Aikari maihũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako nĩ matarĩirie wagagu ũrĩa ũkoretwo kuo amu mĩoyo mĩingĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩũra kumana na ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo makĩgiritania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tũrona ũhoro wa macoki maya ma raithi na mabangi ũmenyere wanyua njohi na wanyua bangi ũkaga second thought ũguo rat immediately ũtecirĩtie na kwĩna gathĩna mũno na ciana icio ciagĩa mathĩna itĩra open marakĩona mathĩna mao makwenda solution no kwĩita. Ciĩko ici cia andũ kwĩruta muoyo nĩ ciongererekete thutha wa mũndũrũme ũmwe nake wa ũkũrũ wa mĩaka 53 kũgũa kĩrabu-inĩ na gũkua. Koskei akiuga ĩno nĩ ndeto yagĩrĩire kũrorwo na kinyi. So it's very unfortunate, tumeanza mwaka katika notisi mzuri kupoteza watu wawili siku ya leo na ingine ingekuwa prevented. Manage erimatoro moshari lakini hena waruto guko na kosi no macoki maya tondũ mũndũ anyijohia kana nĩ ndagĩtarĩ ndarĩtĩkĩra gũtiga. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 cia mwaka ũyũ andũ 8 nĩo merutĩte muoyo na rĩu mĩĩrĩ yao ĩrĩ nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.